Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura muthigi wa ruriri. Ni muthenya ungi aria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Haha ni aria tukorwo tukimurika andu aria mekite maundu ti undu wao no ni undu wa guteithia muingi ona kana guteithia bururi. Na muthenya wa umuthi tugukorwo tukinyitanira na ithaga ria mwanya. Uhoro wigie thitima thiini wa bururi uyu amiui ta njara cia guoko gwake na koguo tugukorwo tukimenya thabari yake ya muturire na ningi tugukorwo tukimurika maundu megi utabia wa thitima guku bururi-ini. Tugukorwo tukinyitanira na ndagitari engineer Joseph Njoroge niwe mwandiki mukaru thiini wa Ministry ya Energy. Ngatho cia mwanya muno na karibu sana guku wa Kameme TV. Nithengio muno. Na hihi tukiambiriria hihi no twire Joseph Njoroge we wakurire ku? Ni ndakurire kundu gwetagwo Ndundu thiini wa Gatundu South Constituency, Kiambu County, kuria ndathomire miaka 6 kuma standard 2 kinya standard 7 tondu ni ndiathire kirathi gia standard 1 niki tondu nderutite ndi mucii na ngarutwo ni mwari wa maitu wiho wari mukuru undu ndonekire riu ni ndiagirwo ni guthie standard 1 ni githomo giakwa ndambiriirie standard 2 ndeka KCP ngihituka ngithii thukuru itagwo Moho High School ona thukuru yo nayo iri o Gatundu South na ndathomeire thukuru ya D ya kuinuka no to ndareka mundu kanini muno ndingiahotire kuinuka kuma Muhoho guthi gwitu mucii Ndundu ni handu hanene ta kilomita 7 uguo riu no muhaka ingeikarire kuu Muhoho High School koguo ndaikarire kuu na twari nare age a maitu eri harira wari mukuru na neregete gwitwo wetagwo Gathuru na ungi wetagwo Professor Njoroge ukoragwo University ya Nairobi. Twathoma ithuothe twe hamwe na twikaraga ku. Ndarikia guthoma githomo kiu ngithie thiini wa Alliance High School. Githomo kia form 5 na githomo kia form 6. Na ndarikia kuma Moho High School. Tondu ndekite wega subject ciothe ndathurire gwika subject cia science ndathie Alliance High School. Gwika subject cia mathabu na physics na chemistry. Ndarikia gwika subject icio ngihituka wega ku Alliance ngithie thiini wa University ya Nairobi ngika course yetagwo electrical engineering. Na tondu ndekite wega muno form 6 andu a Kenya Power ni methaga andu aria mekite wega makamahe sponsorship makindihira githomo kia university. Andu aria angi makiheo allowance yetagwo boom ni boom yakwa ndaheagwo ni Kenya Power. Kugu Kenya Power twarutanirie kundu kunene muno ngikambiriria kuruta wira wa gwikira thitima tondu ndarikia training ya Kenya Power na ndaturi naguo hingo ciothe riria ndaima university ngathie Kenya Power ndarutire wira wa gwaka raini cia thitima muno management ya gwaka raini cia thitima bururi wi wothe na ngithii uguo ngihaica ngathi ngicoka ngiuka Nairobi ngiruta wira wa kuhakikisha ati thitima ya Nairobi hingo ciothe ni rakorwo raini-ini. Ndarikia kuruta wira ucio ngituika regional manager thiini wa Nairobi na ngithii kinya Naikuru ngituika regional manager wa Naikuru, Kisumu na Eldoret. Iyo twamitaga West Region indio. Ngicoka ningi gicoka Nairobi na ndiekarire muno riu ngiheo wira wa managing director Kenya Power. Wira uria ndarutire miaka 6. Nitugucokereria hau PS no nyambe ngutinia hanini tucoke na haria thutha hihi unini waku wahanaga atia hihi nona wina uhoti wa guthoma na towe nginya ciana cianyu ni ciahota guthoma hindi iyo na ni miaka ya tene hihi kwanyu kuhanaga atia kwari na indo kana ndingiuga ati kwari na indo na tondu ithuothe ni twathomaga na no nginya tungiariheirwo fees na ndingienda kuga ati twari andu atongu twari andu mehotete yes tondu tutingiuga tutihotete tuhotete guthoma tondu andu aitu othe ni mathomire no tondu twari ciana nyingi iria ciari thukuru riu o mundu ni aheagwo kindu gitagwo remission muciari uria onekaga uguo ena ciana nyingi na ndai no hoti ni aheagwo remission ni riu ndathomire na iyo itagwo remission ni kuga ndi we ndurarihio githomo kia primary school
no thutha ũcio nĩ ndagĩcokire rĩu ngĩthiĩ secondary kũu rĩu nĩ twakĩrĩhaga ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ arĩa mwakũrire nao mangiuga ndagĩtarĩ Engineer Joseph no mangĩgũtarĩria atĩa he mĩaka ĩyo wĩ mũnini? Ndarĩ mwanake mwega tondũ niĩ ndatũmĩkaga mitha. Wĩra ũrĩa ndarutire mũno ndĩ thĩinĩ wa primary na secondary nĩ wĩra wa Ngai, wĩra wa gũtũmĩka mitha. Gũtũmĩka mitha nĩ kuuga rĩrĩa mũbĩa harĩa mbere we nawe wĩ hau. Koguo ndarĩ mwanake mwathĩki, mwanake mũnini, mwanake mwendi Ngai na mwanake ningĩ warĩ na aciari mendaga ũhoro wa kanitha mũno, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩagire gũkorwo tũtigũthiĩ kanitha. Ũguo nĩguo nderetwo na kinya no ũmũthĩ nĩ hinya mũno niĩ kiumia gĩũke nduĩke ndinathiĩ kanitha nĩ ũndũ wa ũreri ũcio wa na kuma na hau thutha. Koguo aciari akwa marĩ aciari mendete Ngai, aciari akĩo, aciari mendete gĩthomo mũno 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 makĩria, tondũ nĩ ngũririkana ndĩ hau form 4 ngaigua andũ makĩenda mũno gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Egerton, na rĩu mũndũ athiĩ Egerton athiaga gũthoma diploma. No mũthee wakwa the late mũthee wendete gĩthomo mũno na mũthee ona ni ndendete mũno na mũthee twarĩ ndũgũ mũno, akĩnjĩra ca kĩbere we ndũgũthiĩ Egerton, we ngwenda ũthiĩ na mbere na gĩthomo tondũ nĩraigua gĩthomo kinya ũkanyita degree. Koguo ona gĩthomo gĩkĩ ndĩnakĩo no njokerie mũthee wakwa ngatho. Ahurũkire ndĩ form 5, koguo nĩ akoretwo ena wendi wa gĩthomo mũno, na nĩ ũndũ wa wendi ũcio wake wa gĩthomo nĩ ahotire encourage kwĩ hinya wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo. No tũcorere mbica ya ũrĩa thitima ciahanaga hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo. Thitima yarĩ gũkũ taũni tu, ngĩambĩrĩria niĩ Kenya Power, na kũrĩa matũũra-inĩ gũtiarĩ thitima. No andũ metagwo Danida 1970s nĩ mokĩte na makambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩteithia bũrũri ũgĩe na thitima cia rural areas. Koguo nĩ wĩra ũrĩa ndarutire mũno ndaima university o ũguo, nĩ wĩra wa kũgeria gwĩkĩra thitima cia rural areas. Nĩ njĩkĩrĩte thitima nyingĩ mũno kũndũ ta Embu, nĩ ndekĩrire thitima kũndũ gwĩtagwo Kevote, ngĩkĩra thitima Iciara, ngĩtwarithia kinya kũndũ gwĩtagwo Kanyuambora, raini ndaihu mũno, na kũndũ kũingĩ guothe gũtirĩ handũ bũrũri itathiĩte gwĩkĩra raini cia thitima, either data engineer ũrĩa in charge wa wĩra ũcio kana ndĩ mũnene wa mũndũ ũrĩa wĩ in charge wa wĩra ũcio. Rĩu koguo wĩra wa thitima wagĩire na hinya mũno kuma hĩndĩ ĩyo Danida yambĩrĩria, tondũ Danida yambĩrĩria rĩu gwĩkĩra thitima ĩyo, rĩu ũkĩambĩrĩria gũka o andũ angĩ World Bank na andũ angĩ makĩambĩrĩria kuona bata wa gũkorwo tukĩgeria gwĩkĩra thitima matũũra-inĩ. Mimi ni mfanyaji biashara hapa, niko na butchery hapa chini na tena niko na biashara nyingine ya kioski. Kwa hivyo mimi nitasaidika kwa upande ya stima na security iko sawa. Kuliko ikifika saa 4 hapa hakuna mtu alikuwa anapita, lakini saa hizi hata saa 8 ya usiku mtu anakuja anafika kwa nyumba akiwa safe. Na rĩu thitima ĩyo tondũ nĩ tũthiĩte na mbere na kũmĩkĩra matũũra-inĩ mũno, na nĩ wĩra ũkoretwo ũkĩhũthĩra mbeca cia thirikari nyingĩ. Rĩu thitima iria cia matũũra-inĩ itingĩahotire gwĩkĩrwo na njĩra ya andũ kũrĩha thitima icio, tondũ nĩ thitima igũkorwo cigĩkĩrwo na raini ndaihu mũno. Atĩ okorwo nĩ mũndũ ũmwe ũrenda gwĩkĩrĩrwo thitima agakorwo nĩ arekĩrĩrwo na raini, na raini ĩyo nĩ gũkorwo na mbeca nyingĩ mũno. Thitima ĩyo ya Danida ndĩathiaga kũheo individuals, yathiaga kũheo shopping centers na mathukuru na public utilities lessee, na principal no tũmĩtũragio na rĩu. Mbeca cia rural electrification tondũ nĩ mbeca cia mũingĩ, twendaga igathiĩ igamba gũteithĩrĩria public utilities. No rĩu nĩ tũcokete tũkohĩga kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, tũkĩona hena bata wa gũteithĩrĩria andũ arĩa me angĩ makuhĩrĩirie thitima no matirĩ na thitima, na matirĩ na thitima. Nĩho twambĩrĩirie project ĩno ĩguo twĩtaga last mile. Kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie project ĩyo nĩ kuona kwĩna bata mũno wa andũ makorwo mena thitima, tondũ nĩguo ũngĩhota gũthondeka maica ma andũ acio. Na rĩrĩa tweciririe ũhoro ũcio gũkũ, anene aitũ nĩ mekire wega mũno,
tondu twarikia gwiciria twena minister uria ndari nake ciriciri tugiciria uria tungihota guteithiriria Kenya Power ithie na mbere na gwikira thitima icio cia individuals watwika ati to thitima cia public utilities nituonire ina garama nene muno na koguo undu uria tungihotire gwikira thitima icio no thirikari iteithirie tueroni kuma kwa World Bank na African Development Bank na institutions iria ingĩ iheanaga concessional loans na nĩ tweheirwo support nene muno ona project hiyo igĩtuĩka rĩu ti itu ikiuma moko-inĩ maitũ twena chirichiri ikioywo nĩ His Excellency the President na mũnyinyi wake deputy tondũ rĩrĩa twathire kũheana presentation thĩinĩ wa budget nĩ monire project hiyo ĩ njega na wene meciria mao na nĩ ũndũ wa wendi wao wa gũteithia andũ magi support project hiyo na project hiyo nĩ tũteithĩtie muno tondũ andũ arĩa twekĩrĩire thitima harĩa tũgĩũka thirikari ya Jubilee ya 2013 marĩ milioni 2.3 Kenya ngima na rĩu nĩ igana na rĩu ũguo rĩu tũrĩ haha nĩ milioni 6.6 koguo rĩu tũrorete gwĩkĩra thitima andũ maita merĩ marĩa twekĩrĩte na andũ acio ũmenye twekĩrĩte mĩaka 92 tondũ kuma rĩrĩa power sector yambĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩu tũrorete gũkinyia mĩaka 96 no mĩaka ĩyo 92 twekĩrĩte andũ milioni 2.3 no rĩu nĩ ũndũ wa thirikari gũkorwo ĩna wendi mwega na gũkorwo ĩna woni wa na mbere na kuona bata wa gwĩkĩra thitima ici nĩgetha bũrũri wothe ukorwo wĩna thitima hĩndĩ ĩrĩa rĩu twambĩrĩirie rĩ andũ 3 out of 10 nĩo makoragwo mena thitima no rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũngiuga andũ 7 out of 10 on the average mena thitima na njoke njuge ona hau kabere-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ 2013 kuma nayo rĩrĩa thirikari ya NAC yaingĩrĩte twarĩ na customers 600 tu icio nĩo marĩ ho koguo na ithuĩ ona kahinda kau ka mĩaka 10 no twageririe tondũ hĩndĩ ĩyo twekĩrire 1.7 million customers haha harĩ na ihinda rĩikara andũ 600,000 nĩo mekĩrĩirwo nĩhoka hĩndĩ ĩngĩ mĩaka 10 nĩ mwahota gũkorwo mwĩkĩrĩire kana thirikari ĩkĩrĩire andũ makĩria ma milioni 1 na 600,000 igũrũ wa arĩa mekĩrĩirwo nĩhoka mĩaka ĩngĩ 5 nĩyoka milioni ta 4 irathiĩ gũturuma 4 igũrũ hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩongerereka na hinya ũũ nĩ kũgĩa na thirikari ĩrenda andũ mateithĩke na maica ma andũ makorwo me mega na kũgĩa na thirikari ĩrona hena bata mũno kũgĩa na economic empowerment andũ kuongererwo ũhoti kĩmbeca koguo thitima ona tũmĩtaga enabler yani nĩ ya kũhotithia na gũteithia nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ mahote gwĩkĩka na njĩra njega na nĩ ũyũ muoroto wa thirikari wa Vision 2030 nĩ kũhotithia Kenya ĩgĩe na iganda na ĩcenjie ĩkorwo a middle income economy na ĩrahota kũhe andũ maica mega na thĩinĩ wa environment njega PS ũkũnjĩtĩkĩria tuambe ngũtinia hani twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra kĩoneki gĩake kĩa indo inya iria arenda gũkorwo agĩhingia kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte na nĩguo ũmwe wa moria nĩ gũthondeka value addition na gũthondeka mĩeke ya mawĩra na iganda thitima no nginya ikorwo ikĩhũthĩka hihi nĩ atĩa ngũrani mũgũkorwo mũgĩka nĩguo kũhotithia ngarama ya thitima ĩrĩa andũ matũraga matetaga ĩrĩ igũrũ ĩkorwo ĩgĩcoka thĩ mũreri wa Kameme TV tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitu mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ Engineer Joseph Njoroge nĩwe mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya energy agĩtũtarĩria kĩoneki gĩake na agĩtũtarĩrio na harĩa Kenya ikinyĩte kĩũtambia wa thitima na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mangĩ maingĩ